Alice Mutinda wa miaka 24 kuma kaunti ya Embu nĩwe mũhotani wa shiringi 500 gĩothi-inĩ gĩa Shabiki kaende Jackpot kiumia gĩkĩ. Alice ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũmwe na mũrĩmi mũnini ahotanĩte thutha wa kũratha mbĩtĩka 11 wega harĩ 13. Rĩu Alice augĩte ekũhũthĩra mbeca icio kwaramia biacara yake gũkũ akĩhinyĩrĩria atumia na airĩtu kũnyita itemi thĩinĩ wa gĩothi gĩkĩ nĩguo gũthaka gĩothi gĩkĩ gĩa Shabiki kaende Jackpot. Tuma kiugo KJP kuri namba 29063 na wahota gũtuĩka mũhotani wa 500. Because ina give naye Alice ameweza kugiviwa manze 500,000 manze, ndio hiyo mara hiyo imecome through, ndio cheki yako sister. Hii tunakupatia tu hapa na hapa mti yangu 5 hapana tusite hivyo. Wacha tuseme miti 500,000. Sema vizuri, sikusikii. Congratulations manze. Congratulations, yani umeshinda 500,000 Kenya shillings, yani 500,000. Congratulations.